Matanya ma andũ 46 arĩa marabangĩte kũng'ethanĩra ũhiki ũmwe mwena wa Karen gũkũ Nairobi marathatĩirio itũũra-inĩ rĩa Njũrĩ barabara-inĩ ya Meru gũthiĩ Embu rĩrĩa mbathi ĩrĩa makuĩte ya cukuru wa airĩtu wa Rũĩrĩ iratũrĩkire kũgũrũ na gũte mwerekera na macũngĩrĩro andũ 3 marate mĩoyo na angĩ 8 maragurara ũru. Leo asubuhi kumekuwa na ajali ambayo ilitokea mwendo wa saa 10 asubuhi. Tumepata hiyo habari kutoka kwa watu wa fire brigade Chuka na tumerespond. Imehusisha watu walikuwa wanatoka Tigania West. Tulikuwa natoka kwa kanisa, yule kijana alikuwa na ruji, baba yake ni member wa kanisa ya Dau. Mimi ndio chairman wa kanisa na steward wa MCK Dau Satellite. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ OCPD wa Meru ya Kĩanda Unizo Nyancha, mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ waya gũkorwo ũracũngĩrĩirwo nĩ mĩtũkĩ ya ngari ĩno, matereba makĩũrio kũgĩaga na ũmenyereri makĩria rĩrĩa twerekeire kĩmera kĩa mambura. Driver alipoteza mwelekeo na vile mnaona gari ikatumbukia hapa chini. Tumepata gari, watu wenye wako hospitali wenye wameumia wako na majeraha mabaya ni watu 8, watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu 3, wamama 2 na mwanaume 1. Tatu ndaondo hii vitu irudishwe tu. Mekung'ori irudishwe. Athie marumĩte mwena wa Tigania ya ithũĩro, aingĩ marĩ etĩkia kanitha wa Thau Methodist. Mĩĩrĩ 3 acio rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Chuka, rĩrĩa arĩa maragurarire maguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte na aingĩ marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Chuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.